origini gatho nyingi muno ni guthina na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Drumeni nĩ ceceni ya Inooro TV. Mũgeni witũ hwainĩ wa mũthĩ nĩ gavana wa Nakuru, Governor Lee Kinyanjui. Karibu sana mheshimiwa, na nĩ gatho nyingi muno nĩ kũnyitana na ithuĩ na gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Drumeni ũkĩgeithia eroreri hwainĩ ũyũ. Nĩ gatho rĩngĩ na njuge twĩna gĩkeno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna kamweke gaka na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na athikĩrĩria kuma Nakuru na ningĩ kuma matũra maitũ mothe, so twĩna gĩkeno mũno makĩria. Asante sana gavana, ni andu aingĩ muno matwandĩkĩire SMS hwainĩ ũyũ, no tutanaingĩra thĩinĩ wa arĩa matwandĩkĩire hwainĩ ũyũ tukarora no hingo ũhoro wa kwĩyandĩkithia kura kũragĩthiĩ na mbere. Nĩ ndĩrona IEBC ĩkĩarĩrĩria muno kuga nĩ makoretwo makiuga matikuongerera kahinda, nyingĩ nĩ marauga mahota kuongerera kahinda, no ũndũ ũrĩa wa kũmakania na wa kũgegania muno nĩ atĩ andũ na muno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ maibĩire kana makarega gũkorwo makiumĩra kwĩyandĩkithia ta andĩki kana aikia a kura. Mwena waku ndiũĩ kwena mwena wa Nakuru mũkoretwo kũhana atĩa, na ndiũĩ woni waku wĩta mũtongoria nĩkĩ gĩtũmĩte muno mbeũ njĩthĩ mage kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia kura? Okay, kwĩciria ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩ matũra maitũ mainly ma Mount Kenya mĩaka ĩhĩtũkĩte kana tuge mĩaka ya gĩthurano ĩrĩa ĩhĩtũkĩte, mahinda maingĩ wonaga atĩ the main reason ya andũ aitũ gũthiĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa gĩtĩ presidential. Na kũrĩ research ĩkĩtwo ĩkonania atĩ within certain regions he itĩ iria cihetwo importance ĩrĩa ya igũrũ mũno. Kwa mũhano ta North Eastern, itĩ iria mahete importance nĩ ici cia MCA ici cia the pew, tondũ maybe no ũkiuge matũra mau gatirĩ na possibility ya gũkona wakĩukia igũrũ. No kũndũ kũrĩa gũkoragwo kwĩna possibility ya gũkanoya the highest seat ũkoraga kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩmatwara. Na nĩ ũndũ woguo tondũ hihi matũra maitũ matikoretwo mena matanya mau ma gĩtĩ kĩu kĩnene, nĩkĩo tũrona kwĩna kaũndũ kau ga kũgagaya. No ona hamwe noguo tũkiuge ti ũndũ mwega, although that is the reason, no nĩ wega tuge atĩ nĩ ũndũ kwenda ũrorwo, tondũ ona gũtuĩka tũtirathiĩ gĩtĩ kĩu kĩa igũrũ biũ, ona itĩ ici ingĩ no cia bata. County assemblies nĩ cirutaga wĩra wa bata mũno, Senate na ningĩ ona kũu kũngĩ no rutaga wĩra wa bata mũno. No ningĩ nĩ wega kuga atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũteti hakuhĩ mĩaka ĩna ĩrũmanĩrĩire. O mũthenya twahingũra TV nĩ ũteti, o mũthenya nĩ ũteti. Gwĩciria ona andũ nĩ makinyaga handũ makahana ta mekũnoga tondũ magĩtũire maragia ũhoro wa ũteti. Koguo hena kaũndũ kau ga prolonged politics ĩkarehe kaũndũ ga fatigue. Na ningĩ ũhoro wa mũthia nĩ kũrĩ na ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũgĩkoretwo ho wa COVID, andũ nĩ makoretwo biacara ciao cikĩrĩ affected na njĩra nyingĩ, na maũndũ maya mothe magagĩthiĩ magakorwo magagĩkĩdampen kana kũnyihia wendi wa andũ gũthiĩ kwĩyandĩkithia. No ngwĩciria wega nĩ tuge atĩ andũ aingĩ mĩaka itũ moragia mũndũ agakinya mĩaka 18 rĩ athiĩ agaikie kura nĩguo akorwo atĩ mũgambo wake nĩ ũraiguĩka. Koguo nĩ wega na ithuĩ tũcoke matũra maitũ, tũcoke kũrĩ family citũ nĩguo twarĩrie anake aitũ na airĩtu aitũ mathi makeyandĩkithia. Na tũiguithanie ona twarĩkia kwĩyandĩkithia no within the main official registration, kũrĩa matũra-inĩ kana headquarters cia IEBC in every county nĩ gũgakorwo kwĩna opportunity andũ mathi na mbere kwĩyandĩkithia. Koguo neno yathire no ĩ matũra-inĩ at the headquarters or the sub-county headquarters no gũkorwo kwĩna registration ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo I think ithuĩ nĩ kũhoya andũ aitũ and especially our young people take the lead. Mheshimiwa, nĩ wagweta kiugo atĩ aingĩ ao matirona bata wa kwĩyandĩkithia tondũ gĩkũyũ-inĩ kaingĩ andũ mathiaga kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ nĩ moĩ he ũmwe wao ũkarũgama gĩtĩ kĩnene gĩa president. Nyingĩ twahota gũkanacoka gũkĩona thĩinĩ wa mweri wa August mwaka ũkĩte tuone kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo voter apathy, atĩ mũgĩkũyũ ndagokĩra tondũ one ti mũmakie, ti mwenderie guoya, na rĩa kerĩ ona ndarĩ na mũndũ wao kana mũndũ ũmwĩgie kana ũmũkonie arathiĩ gũikĩria kura.
Nima angĩkorwo kwanza tuiguithanie ati mundu uria utana yandikithia kura koguo na guikia ndagaikia tondu angĩkorwo ndina kĩyandĩkithia gutiri kura ũgaikia no ona arĩa meyandĩkithĩtie no gũkorwo kwĩna low voter turnout koguo ngwĩciria ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo kuga nĩ atĩ kumanagia na rĩu gũkinya August utana kinya gĩthurano no mũhaka tũkorwo twĩna very high level civic education ya kwĩra andũ aitũ ona angĩkorwo tũtirathiĩ gĩtĩ kĩu kĩnene interest citũ cirĩ o kuo no ũrĩa tũgakorwo tũgĩ support angĩkorwo akaingĩra atarĩ na guoko gwitũ ona twathiĩ na ithuĩ na maũndũ maitũ matigatũthikĩrĩria koguo tugaga interest nĩcio ikoragwo igĩtwara andũ koguo angĩkorwo tũtirĩ na mũnene at the top nĩ wega kũmenya atĩ interest citũ kana nĩ cia security kana nĩ cia agriculture kana nĩ cia maundu ma anake aitũ maundu ma infrastructure maundu ma ũndũire witũ mau mothe makarangĩrwo kũringana na kura citũ na ningĩ mũno makĩria nĩ wega kuga atĩ hau kabere maundu mangĩra tũremire hihi onani as a governor maundu manditũhĩre hena handũ hihi tũngĩrahũrire thimũ no angĩkorwo mahinda mau megũka thimũ ĩyo no ĩkorwo hindi kĩrĩho ũguo mũno rĩ no mũhaka tũmenye atĩ kura itũ kuma ya MCA tũtingĩmĩikia tũhingĩte maitho ya MP tutingĩmĩikia tũhingĩte maitho kinya ona ya Senate ona ya women rep ona ya governor na nĩguo twahota gũcokanĩrĩria andũ aitũ na ithuĩ tũkorwo twĩna mũgambo ũrĩa ũngĩhota gũtũma ona twathiĩ kwaria na arĩa tũkwaria nao matũhe gĩtĩo na tũkorwo tũgĩtia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩũka gwitũ. Mount Kenya mheshimiwa ĩkorete handũ ĩtarĩ yekora handũ kuma ĩrĩ ithurano cia bũrũri ũyũ cianjĩrĩirie Mount Kenya na mũno mũno Central Province na rĩu the larger Mount Kenya mekorete handũ atĩ matirĩ na mũnene kana matirĩ na gĩtĩ gĩkĩ kĩnene harĩ igũrũ ite ici ingĩ andũ aingĩ nao magakĩũria atĩrĩrĩ arĩa megũkarĩ nĩ megwĩtĩkĩra kũgayana itĩ kana na monene na mũndũ wĩtĩtwo mũgĩkũyũ handũ arũma gwĩciria wega nĩ kuga maũndũ marĩa mararĩho ma BBI nĩ marorete ũgwati ũrĩa rĩu twĩnaguo rĩu na nĩkĩo twageretie kuga tũgerie ku expand BBI nĩguo tũkorwo twĩna andũ ndũgakorwo nĩ thirikari ya ndũrĩrĩ igĩrĩ magakiugaga nĩ ithuĩ na mekuo twageragia kwaramia nĩguo okorwo nĩ andũ a Shumari okorwo nĩ andũ a kuma Western na kũrĩa kũngĩ one team ĩgĩkorwo ĩna all of them meho na eno ĩngĩkorwo ĩho no ũrĩa tũkiuĩ nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩire na fitina na maũndũ ma maheni maingĩ mũno na ona andũ aingĩ itu makĩhana ta moria no ko kĩũndũ kĩu nĩ gĩathire o team ĩrĩa ĩngĩacinda ĩngĩakorwo hena mũndũ wa kuma gwitũ hena mũndũ wa kuma kũrĩa na nĩ kũngĩakorwo kwĩna kĩũndũ kĩu no rĩu tondũ itĩ iria igĩrĩ ciho no gĩa president na kĩa deputy ũguo nĩ kuga o mathabu marĩa marĩkwo kana nĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ no mũhaka mafit within the two no na ithuĩ tũgakiuga ona mathabu marĩa mangĩhũrwo kana mahũrĩrwo kũ kana kũ ithuĩ tondũ twĩna kura cirakinya almost 40% ya the total national basket na ithuĩ tũkauga tũtikwenda share ya mũndũ ũngĩ tũngĩenda share itũ na tondũ matũra maitũ mĩaka ĩhĩtũkĩte makoretwo magĩthiĩ for the main seat koguo the least they can go for kĩmera gĩkĩ ni the deputy plus the others koguo ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa tũgũkorwo twĩnayo nao mũndũ aciraga aroretie na kwao koguo rĩu na ithuĩ tũgĩthiĩ tũtigũthiĩ tũkĩũragia arĩa angĩ makona kĩ tũkamba kũria iria cicitũ nao makiuria iria ciciao mwĩkũ nyingĩ agacoka agekora handũ ingĩ hangĩ hahatiku mũno nĩ kũrikana rĩrĩa TNA yarĩ kuo nĩguo coke moke macemanie na URP nĩguo marĩcoka nyingĩ matuĩke Jubilee ĩrĩa mwacokire mũkĩingĩra hagĩkinya handũ atĩ ciama ici igĩrĩ ciarĩ na ũhoteku wa gũkorwo makĩarana maya nĩmo maũndũ marĩa tũkũigĩra metha igũrũ maya nĩmo maũndũ marĩa tũrenda gwa kahinda gaka mwĩkũ agakonekana one ndarĩ na mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩthura wa kerĩ gũtirĩ na kĩama gĩkinyĩrĩku kĩnene kĩngĩtwo atĩ kĩama kĩngĩkua andũ a Mount Kenya na nĩ ũkoretwo ũkiuga ona ciama ici nyinyi itongoretio nĩ Ubuntu itigakorwo cikĩoywo na ũraru ũguo mũno tatwĩre mawoni maku ma ciama iria twĩ nacio na mũno mũno thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ciama cikũhota gũtũtwara na gũkorwo tũgĩikara metha-inĩ na kũnegotiate kana kuga tũnengerwo kĩna na kĩna na kĩna. Okay, thank you. Koguo wa mbere nĩ kuga atĩ itũra ritũ kana the larger Mount Kenya ndĩgakorwo na a presidential candidate ĩyo nĩ reality ĩronekana hihi nĩ ũndũ tũkoretwo twĩho mĩaka 10 na ĩngĩ 10
no tukauga interest citu cigokorwo ciriho no interest ici citingihota gukuo na mugambo wa mundu cikuagwo na kiama niguo tukauga kiama giki kirauga no kana kirendo no riu hau turi tondu ni tukorwo twina mathina maitu kiama-ini kia Jubilee na miaka hitukite tugakorwo tukiuga no twende gukorwo kwina ugaruruku tugukihoka hari ona mahinda no na hamwe noguo turi na ciama ingi ciukite matura-ini maitu na ona ni personally ngauga tunyitanite na atongoria ngena no turi githi tumirio hindi imwe ni twanyitie kiama tureta Ubuntu People's Forum na tukauga ni imwe ya njirere ya kuhe andu aitu kamweke ga kwiyaria na kurehe issues cia matura maitu no undu uria wa bata ni ati twina mieri 8 uguo ni kuga ciama ici ni irithi uguo cikare hamwe tukorwo twina coalition imwe na coalition ino ya mwena witu tuge the Mount Kenya region ithiru yarie na aria ange tugakorwo tugikinyitanira nao tacuri wa ODM niguo riu finally tukorwo twina the umbrella coalition uria katiba ya Kenya yathondekirwo ni ati gutire mundu umwe ungithiururuka acinde ari umwe koguo ni a coalition of parties no tugakiuga ni gukorwo kwina parties within the main coalition koguo riu no tuge gutire na kiama kiria kingikirwo ati nikio kinene muno matura-ini maitu no tuika ukinya mweri wa Januari nikio turaugire maundu mothe makanjia Januari riu niguo muraigua kwina miario ya ciama kwina ciama ingi iroka ningi ni ko launchwo no riu igiuka ukinya Januari niguo ritukorwo tukiuga ngari riria atengerania ni icigiri na ona ngari ina other coalitions or other parties within itself koguo miario ni rathie na mbere na nie ndina mwihoko tugiuka ukinya mweri wa January February ni gukorwo kwina utheri mwega wa guthii thurano-ini na muno makiria tuiguithanie ati kura citu cia Mount Kenya igithi igayukanite muno ona ni tukagirwo gitio ati gukorage twina kiama kina andu atatu kingi kina andu ana kingi kina andu eri ona guthi kurugama kwaria tutigakorwo twina mugambo ucio koguo ni wega ciama uguo ciukite na imwe gukora ci the eastern part of the mountain ingi ci mwena wa diaspora ingi ci kuria kungi no eventually no muhaka hakorwo hena miario ya kuhota gucokaniriria andu aitu na muno makiria kuga ici nicio agenda iria tugukorwo twina cio na tumenye kana ni thirikari-ini kana niku kiama kiria kina andu aingi ni ikoragwo kina iti bunge-ini uguo ni kuga ta ni tuonaga na budget kirehwo mundu gwitwo majority leader no ukoragwo menyitite koguo angikorwo na ithin turenda maundu maitu makahituka no muhaka tukorwo twina uingi uria wa kuheka gitio parliament-ini na kinya kuria senate ona matura-ini maitu at the level of county assemblies tugia kwivanga wega na ciama wakoraga ta Nairobi ciama citu ni nyingi aria ona maria nyinyi makorwo nio mahana tario majority ona ta guku Naikuru na kuria kungi koguo miario ya ciama yagirwo gukorwo igikika no tuge giuka gukinya Januari hakorwo he no theri na andu makorwo magithi na njira imwe Governor kiama kia Jubilee kiria uri member wakio ni kiugite ni gukorwo gika kindu gigwitwo National Delegates Congress na makauga ati mundu wothe urauga de gukorwo thiini wa kiama kia Jubilee ni egwikio nja matongoretio ni Deputy President makorwo magikio nja na wauga wina kiama gigwitwo Ubuntu People's Party na kiuria kinene ni ati wa kwikora hatika-ini ya gukorwo wi umwe wa aria megukorwo magikio nja kiama kia Jubilee gigithambio gwiciria wega ni tuge ati ni wega gukorwo na kindu gitagwo some political reality tutigitie mieri 8 andu ni hindi makoragwo magika political realignments koguo uria twagirirwo kuga ona ti wega ciama cianjiririe na kuga ni turaiga toyo kana andu meragwo mundu angikonda agakorwo muci uyu ri agakiuma na wega tondu ti wega kiama kihane ta kirenda kuingata andu no tuge nao aria monanitie ati mena haro na kiama kia Jubilee kana munene wa bururi na niwe party leader gutiri hindi ungikiuga ati we wi kiama kiu na nduraiguithania na munene ucio no tuiguithania ni gukorwo na iria ungita friendly party ona ko ndiri Jubilee iri tuge ni muhiriga wa Jubilee no konti Jubilee na ni kuri ari ungikiuga matikire na Jubilee na mathire riu ni andu a mung'ethaniro na Jubilee kogo miario yothe ni gukorwo iho no tuiguithania ati kimera twerekeire tigia kuingata andu ni gakurehe andu thi no aria matarakiguithania na kiama no muhaka makiume no muhaka ningi tukorwo na kindu gitagwo flexibility tondu na mo matuko mau mothe ria tuonete hihi kiama gitu kia Jubilee giteguthie wega kuri andu maikari makiyuria
tuguikara twetereire tutegwika undu koguo nake mundu ucio wecirie eke undu niguo kungikana thuka tukorwo twina kaundu tunginyitirira nake ndangihurwo kana ndangituo ni thu koguo ino ni miario igukorwo igithii na mbere na nie ni njui twacoka twita nyumba tutingiremwo ni njira na ona yothe uraigua makiuga maundu maya mothe mwisho ngari ya kuinuka igakorwo iri imwe ni urona mheshimiwa atahe gukinya handu mundu wothe wititwo mutongoria wa Mount Kenya mucokanirire mwarie ruthiomi rumwe tondu gwa kahinda gaka muronekana andu magucetie muno andu manyagikite muno kwina uru muingi muno andu ni maronania uru muingi muno na irumi nyingi muno irathie na mbere he handu he gukinya mwita nyumba ya Mount Kenya nyumba ya mubi mwirane rekei twarie ruthiomi rumwe ati nyumba nini ciraga utuko gwicire mivango yo ona tari ne ajitie andu gucokanira ona ithui turi ona ikuru no turaraniria na thuria matura maitu na I'm sure na Murang'a kuria kungi na Nyeri na Kiambu ni gukorwo kwina miario teyo no tukiuge atiriri ithurano iria ithatu kana inya tuthiite tutiri twathii tuhingite maitho no muhaka tuthi tugikaraga tugicokanagiria no ni giona na gika my own projection in the next 3-4 months tugukorwo twaikara thi na tumenye ati ugwati uria twinaguo riu ukirite ona uria wakoragwo hau kabere tondu hau kabere turari thirikari ni koguo riu na twija niguo twagirwo kwivanga muno makiria tondu ni tukwenda gukorwo twina numbers na tukwenda tukorwo twina kiama strong na tukwenda tukorwo twina agenda tukwenda tukorwo twina MOU iria tuvanganire na ciama ici ciothe na ningi tuiguithanie kwina mivango minene muno ikirikite matura-ini maitu kwina varavara cia njirio citegukorwo ringi ciothe ni irikite kwina maundu maya ma representation tukoretwo tukiuga one man one shilling one vote mau mothe ni mekwenda namo marorwo maundu ma gucokia bia matura-ini maitu koguo na ithuĩ tukirorwo na matuko mokite tungia kurora maundu maitu na maundu maitu ma uchumi wa gwitu maundu ma anake aitu maundu ma infrastructure cia gwitu ni igacoka na thutha na nie ngwiciria ndarora matuko mokite ndirona mugikuyu agicoka na mucie na nituguthi na njira ĩrĩa yagĩrĩire Governor twathikiriria tukaigua ni tamutuete itua muri atongoria fulani na muno muno kiama kiria watwira kia Ubuntu ni mutuete itua ati ni mugukorwo mukenyita baru Honorable Raila Odinga ni mwaritie nake ni mwaranirie na kiama giki ni muraraniria he mikakati muiganeire he undu murerana ati kungikakinya handu ni tukuga we niwe tuguikiria kura wita mutongoria wa bururi maya ni mutukwenda ni mukoretwo mukiaraniria ni ukoretwo kwina miario na tukiuge miario ya mbere ni raikikire 2018 hari munene wa bururi na former prime minister ria makigeithanirie no oria tukoretwo tukiuga ni ati miario na tugithi kuracia tukiuga ati horo wa muthenya umwe ni magiukire makimenya mucii tukimera tukimatarira miti na maundu ta mau koguo tuge ni tukoretwo tugithie makinya mau na riu haria twerekeire ni gukorwo twina ciama citu ri niguo tukorwo twina kindu gitagwo structured conversations ati ni coalition ino iracemania neno niguo maiguithanie niguo na tugithie haria kuma riu February tukorwo tukiuga ithuĩ turia guku maybe matura maitu oko running mate itu tukaiguithania ni ng'ania kana ni ng'ania ucio ni tukaroraga niguo nake agakinyia maundu maitu na kumbere koguo miario ni ikoretwo iho na ni guthie na mbere tondu ti ya muthenya umwe na njuge ati gukinyanagia na hau tukinyite hatire handu tungiuga ati ni tuhitanitie kana twerekeire kuhitania koguo ni hakoretwo hena kindu gitagwo trust and progress miario-ini ino koguo twina mwihoko ati tuguka gukinya January ni tugukorwo ritu turorete wega kuria turathi Mheshimiwa ni ukoretwo ukiaraniria na andu na no natwira ni mukoretwo mukiaria nginya na thuri ni mukoretwo mukiaria na ikundi itiganite na kaingi twathikiriria andu akuma Rift Valley na ikuru iria imwe no cio wa Rift Valley kaingi tukaigua mugikuyu wa mwe no cio akauga ndaiguaga we te thiini wa Mount Kenya kana ni ukoretwo na forums kana na maundu mukoretwo mukirehe magucokeria mugikuyu muno muno wa Naikuru na kwamba toguo thiini wa mwena wa Rift Valley ukorwo makionao ta onao ni Mount Kenya mugikuyu wa Rift Valley niyo ati ni twaugire ati
rika na nyumba ritiumagwo ona ũngĩthiĩ kũ kana kũ ũrĩ o Mũgĩkũyũ ona ũngĩthiĩ mũrĩmo ũrĩ o Mũgĩkũyũ koguo tũtingiuga atĩ Mũgĩkũyũ athiĩ ikara Mombatha nĩ atiga gũtuĩka Mũgĩkũyũ kana ona Mũmĩrũ angĩthiĩ ikare kũndũ kũngĩ nĩ atiga gũtuĩka Mũgĩkũyũ koguo tugaga atĩ rika na nyũmba ritiumagwo na no nyende kuga tondũ nĩ tũgũgĩta athuri kinya athuri a kĩama athuri a kanitha athuri arĩa nĩ atongoria na mĩeri ĩno nĩ kwanjia no niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ harĩa hothe tũrĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ acinjia agĩtwo rĩtwa rĩngĩ na tũtigĩtĩkĩre kũgayanio gũka kwĩrwo atĩ we wĩ wa na gũkũ ũrĩa ũngĩ nĩ wa na gũkũ tũranjirie kũigua Mount Kenya nĩ yanjia gwĩtwo nĩ kũrĩ east na west na tũtirĩ twaigua ũndũ ta ũcio na arĩa maratwĩra tũgayane tũthiĩ east na west na andũ icio ingĩ ciothe kwao nĩ gũcokanĩra koguo tũmenye atĩ ũteti-inĩ numbers dictate your strength koguo ũrĩa tũgũthiĩ tũkũgayũkanaga tũrĩ tũcunjĩ tũnyinyi na ithuĩ noguo tũkwagĩrwo gĩtĩo ona ũteti-inĩ kana mĩario-inĩ ya ũteti koguo tũtingiuga atĩ nĩ tũkwenda kũgayũkania Mũgĩkũyũ wa gũkũ kana wa kũrĩa na nĩ tũĩ mbu ĩngiugwo gũkũ ĩiguagwo kũndũ guothe koguo Mũgĩkũyũ harĩa arĩ etwo Mũgĩkũyũ reke tuke hari kiuria andũ aingĩ mũno maroria rĩtwa rĩaku nĩ rĩgwetetwo na rĩgakorwo gũgĩtuĩka wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa nominatwo meta deputy president gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩgũka ndiũĩ kana nĩ harĩ mũndũ kana kĩama o gĩothe gĩkuhĩte gũkũria kana no ũtuĩke deputy president wao kana ũkũrũgama o governor wa county ya Naikuru ũrĩ ha? Okay, ngwĩciria wega nĩ kuga harĩa tũrĩ rĩu maitho maitũ meciria maitũ na mahinda maitũ mothe marĩ gĩtĩ-inĩ kĩa governor wa Naikuru tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twahoire nĩ tũkirie rĩu kũrĩkia mĩaka ĩyo 5 twahoete no mũno makĩria kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda gũkorwo tũkĩrĩkia no ningĩ nĩ wega gũkiuga atĩ itĩ iria tũkoragwo tũikarĩire ona ta gĩkĩ kĩa governor ti gĩtĩ gĩakwa kwĩhe nĩ andũ makũheaga koguo ona haha tũikarĩte no andũ mokire makiuga we nĩwe ũgũtũnyitĩra ha ũrore maũndũ maitũ koguo gwĩciria mũno ti ũrĩa mũndũ ekwenda as a person no decision ya tarĩ ũrĩa ũgakorwo e mũnyinyi nĩ ũhoro tũgaikara tũrĩ ithuothe kũngĩtuĩka nĩ mũndũ ũngĩ wa mwena ũngĩ kana kũrĩa kũngĩ ithuĩ tũkamũnyita mbaru na nithuĩ tũgakorwo tũrĩ a mbere gũthiũrũrũka nake kinya matũũra maitũ nĩguo tũhote gũkorwo nĩ twamwendia kũndũ guothe no wega nĩ gũkiuga atĩ decisions icio kana matua mau magoka thutha na ningĩ nĩ wega tuge atĩ mũno tũtingĩenda atĩ gũkorwo twĩ driven by personal ambitions atĩ ndĩrenda haha nĩguo nenehe nginye kũu aca nĩ wega kũrora kĩndũ gĩtagwo collective good ya andũ aitũ kana matũũra maitũ na matukũ marĩa twerekeire koguo mau nĩmo mathabu marĩa tũgũkorwo tũgĩka na mũnene wa bũrũri na atongoria othe a Mount Kenya magakorwo me part of that conversation koguo ti ũhoro wa mũndũ ũmwe kana ũrĩa arenda kana ambition ciake is a collective interest of the larger Mount Kenya region. Andũ a Naikuru tũkĩingĩra ciĩgiĩ Naikuru andũ a Naikuru na mũno mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa mena mawathe nĩ ndĩrona matwandĩkĩire mũno hwainĩ wa ũmũthĩ na ingĩ ao maroria gwa kahinda gaka gatigarĩte na hihi kĩthurano gĩũkĩte mwĩna mĩbango ĩrĩkũ ya andũ aya erĩ ngurubu ici igĩrĩ andũ ethĩ mbeũ njĩthĩ na andũ mena mawathe thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru? Okay, thank you. So tuge ũhoro wa andũ ethĩ nĩ ũhoro kwenda ũrorwo na njĩra nene mũno tondũ tũkĩrora population ya Kenya andũ arĩa aingĩ nĩ andũ arĩa anyinyi na bũrũri wa Kenya nĩ ũtũmagĩra mbia nyingĩ mũno gũthomithia ciana citũ kana tuge education na nĩ ũndũ woguo nĩ mahĩtia manene mũno tũkorwo tũtũmagĩra 35% of our budget for education na ciana icio ciarĩkia gũthoma igakorwo citirĩ na ũndũ cigwĩka nĩ ũndũ woguo ithuĩ twĩ ta county nĩ tũra recognize challenge ĩyo ya andũ acio tũreta youth na nĩ ũndũ woguo twĩ na mĩtaratara tofauti wa mbere nĩ twanjirie kĩndũ twĩtaga agricultural investment program ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ through agriculture nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota gũteithia anake aitũ kana airĩtu aitũ nĩguo harĩa mũndũ angĩkorwo arĩ akorwo agĩteithĩka na agriculture yake tũkĩanjia avocado program nĩ tũrĩ na macadamia program and also pyrethrum ici nĩ cash crops na nĩ tuonire nĩ gũkoretwo kwĩna ũrĩmi wa what you call low value crops ta mbembe na mboco na nĩ ũndũ woguo tũkĩanjia diversification as a county kuma mwaka wa 2018 nĩ tũheanĩte mbegũ
share all those 3 crops totaling to over 180 million shillings. Koguo imwe ciacio tayari nĩ iragethwo. Wa kerĩ nĩ twanjirie kĩndũ gĩtagwo breed upgrade program, na ũguo nĩ kũhe andũ tũcui, kũmahe mbũri na kũmahe mahiũ marĩa mangĩ mothe mangĩkorwo menamo nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩmoya igũrũ. Wiki ĩyo ĩrahĩtũkire nĩ tũranjirie mũbango na KCB Bank wa gũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ mone loan at a subsidized rate at about 6 to 7%. Nĩguo nake mwanake angĩkorwo hena kabiacara arenda gwĩka akorwo agĩteithĩka kũhĩtũkĩra ũguo. Ningĩ nĩ twanjĩtie maũndũ ma mathoko kuma mwena wa Naivasha gũka Gilgil na Ikuru na kũrĩa kũngĩ, nĩguo nake mũndũ ũngĩkorwo ena tũirio twake kana biacara yake angĩenda gwĩka akaheo kamweke ga kũruta wĩra ũcio. Na ningĩ mũthia nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo training and capacity building. Kũrĩ na mũndũ ũngĩikara ecirie hena biacara ĩno ingĩenda kũruta, hena ũrĩmi ingĩenda gũkorwo ngĩruta, no rĩngĩ makorwo matirĩ na ũgĩ ũcio kana ũmenyo ũcio. Ningĩ twĩ na training ĩyo ya mentorship, angĩ nĩ ũhoro wa agriculture, angĩ nĩ ũhoro wa value addition, angĩ nĩ ũhoro wa mĩkawa na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na nĩ tũrateithania nao. Na mũthia hena maũndũ metagwo ma counseling and career guidance. Anake aitũ nĩ marĩkagia form 4, angĩ makarĩkia university na matirĩ kũrĩa megũthiĩ, na no mũhaka na ithuĩ tũgakorwo tũkĩmaikaria na kũmonia njĩra ĩrĩa ĩrĩ ho. Maũndũ ma counseling nĩ tondũ nĩ tuonete ningĩ nĩ koretwo kwĩna maũndũ ma depression, maũndũ ma suicide among our young people, maũndũ ma substance abuse, kũnyua ndawa na maũndũ mangĩ ta mau, ningĩ tũgakorwo tũkĩmacokia. Koguo twĩna kĩndũ twĩtaga a holistic approach, na wiki ĩno ĩroka nĩ tũkorwo tũgĩcemania na the bigger leadership ya anake kana the youth, tondũ ningĩ nĩ tũrenda kũma mentor into leadership. Nĩguo na ithurano ici tũgũka arĩa othe megũkorwo me 35 years and below, tũkorwo twĩna a clear mentorship program ya kũmateithia na kũmanyitĩrĩra, nĩguo ona rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho nĩ magakorwo magĩkũnyitĩrĩra ũtongoria na kaunti itũ. Mheshimiwa, nwaria ciĩgiĩ mentorship na leadership ya atĩ kuma mĩaka 50 na gũikũrũka, na kaingĩ aya nĩo makoragwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti arĩa twĩtaga ateti mũno arĩa mendaga kũhũrithania andũ, na ũgakora mwena wa Nakuru na Rift Valley at large ateti nĩ mendaga mũno gũka gũthombotha andũ aya me haha. Ndikana nĩ mũraranĩria na ngurubu ĩno ũndũ wĩgiĩ kũiga thayũ, kana no wathurwo kana no wathurwo, ũhoro wa kũiga thayũ mwena ũyũ wa Rift Valley? Thank you. No wega tuge maũndũ ma thayũ makoragwo me beyond one community, nĩ ma andũ othe, na mũno makĩria niĩ ndĩ ta Nakuru tondũ twĩna makabira mothe nĩ tũnyitĩte ũhoro wa thayũ in a very big way, na tũtirarora thayũ Nakuru, tũrarora thayũ within the larger Rift Valley. Na ona muthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma mũcemanio na governors amwe a gũkũ Rift Valley, na twanjia kũbanga rĩu no mũhaka tũnyitane. Maũndũ ma thayũ matirĩ kĩama, matirĩ kabira na matirĩ dini, koguo no mũhaka tũmenyera tũkũnyitana ũguo, na kura ĩkoragwo by secret ballot. Koguo mũndũ ndagakorwo atĩ aikio nĩ agetigĩra no kũgĩe na haro, no mũno makĩria andũ arĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩ anake. Kwĩra anake aya mamenye andũ arĩa mameraga marũe o makoragwo marĩ mũciĩ kwao. Koguo no mũhaka tũkorwo twĩna awareness campaign kũrĩ anake aitũ, makorwo makĩmenya kura yao nĩyo ĩgatũma gũkorwo kwĩna basari, barabara ithondekwo na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na ningĩ mũno makĩria matigatũmĩke, matikaheo njohi kũrumana, na ningĩ njoyo kamweke gaka tũtingĩkorwo tũkiuga atĩ anake aitũ matikarumane, no ithuĩ atongoria nĩ ithuĩ tũrarumana. Koguo ningĩ no mũhaka tuge atĩ ithuĩ na ithuĩ tũrĩ atongoria rĩ, okorwo nĩ kwenda kũhoya kura ciaku rĩ, cihoe na njĩra atĩ ona mwana ũrĩa ũrakuona rũciũ angĩaria tawe ndũkamwĩra nĩ arumana, tondũ ndũngĩra mwana kana mwanake nĩ arumana na araria ũrĩa aronire mũtongoria wake akĩaria mũthenya ũcio ũngĩ. Koguo ona ithuĩ tũrĩ atongoria twĩna kamweke ga kuonania by example atĩ okorwo nĩ siasa ti kuga atĩ ũthiĩ ũrume mũndũ kana ũrume community fulani kana ũrehe maũndũ ma haro na rũmena, no twĩke maũndũ maya na njĩra ĩkuonania atĩ tũrĩ andũ marũgamĩte. Na njuge mũno maũndũ ma peace and security nĩ wega tũmarore within the context of the larger East African region. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa makoretwo mekuo Somali, bũrũri ũcio nĩ bũrũri wĩna mathĩna ma kĩharo mĩaka ĩyo yothe. Tũrathiĩ bũrũri ta ũcio rĩ wa Ethiopia na nĩ tũramahoera mũno, ningĩ kũu nĩ kũndũ kwĩna haro nene mũno ũguo tũraria.
Twathi bururi ta wa Sudan ni tuwi the other day kurari kinya Nakuru na maundu mangi. Tuoka Southern Sudan turona mathina maria meku. Koguo ithuĩ tuhana island mavururi ni mena mathina maingi muno. Koguo ni wega ona ithuĩ turi Kenyans tukamenyaga thayo uria twinaguo no muhaka tukorwo ni tukumenyerera. Na ni undu witu kinya mavururi mau mangi meku. Tondu we are regional sort of example ya coexistence. Tukirikia mheshimiwa hwaini uyu ni ukoretwo we muharini wa mbere gukorwo county yaku we na rutia kwa wira na muno aikari a county ya Naikuru gukorwo mukirwa na murimu uyu wa corona ni hakinyite handu hakinya ati ni mugumirwo ni murimu uyu na ona riu kuhinguritwo ndie ni mitaratara iriku ungithie na mbere na gukuria andu a Naikuru kuiga niguo nyingi tutigakinye wevu inenge ya ukinya ni tukuhinga bururi uyu. Murimu wa COVID inanyita hau? Murimu wa COVID turenda tu okumenya ni mitaratara iriku mukigite mwita county tondu ni tuonire ni muire ikinya inene muno ria gutigirira ati ni mwanyihanyihia murimu uyu na ona riu kwa hingurwo andu mageciria ni murimu wa thira ndie ni makinya mariku na mitaratara iriku muigite ya gutigirira ati murimu uyu nyingi ndunatuthuka na njira nene. Thank you. So no wega kumenya ati murimu uyu wa COVID no ta homa icingi ati ukaga ugathii ugoka ugathii koguo gukinya riu kwina mavururi mangi in the world ati ni hindi riu kinya maerekeire maundu ma lockdown tondu uria kuhana koguo ni wega mahinda-ini mothe tukamenyaga ona gutika murimu no wathii thi nduthirite wa keri ni maundu ma vaccination. Thirikari ni irutite wira mwega muno na no tucokerie president gatho muno tondu ona mavururi maria manaja kuria dawa ici ciumaga hindi yothe athii ni aroka na dawa cia guteithia andu aitu niguo vaccination ici cikinyire andu aitu. Koguo ta guku Naikuru ni twajitie mass vaccination na tugathie kinya matura-ini kuria atumia akuru acucu aitu na aguka aitu na aciari aitu mari niguo ona murimu uyu ngikiuga wivu wengi ni guka igakora twina a higher percentage ya andu aria me vaccinated. Ningi wa keri ni maundu makiria tureta behavioral change uria twamenyete hau kabere andu guthia micemanio ina andu aingi andu matiri na mask gwiciana muhaka twitikire tutanakinya haria tukauga ati murimu ni wehera tutikuiga mask thi tukorwo tugithamba moko na maundu mangi ta mau na ningi wa muthia ni gukiuga maundu maya ma social distancing ni mekwenda marorwo kinya makanitha-ini maitu ona ngari citu cio kui na maundu mau mangi mothe. Koguo kaundu gaka ga gwiciria ati lockdown na curfew ni ehera koguo murimu no wathie hau niho tugukorwo twecokia mutondo-ini uria murito makiria. Koguo especially twerekeire maundu ma thiguku ni gukora andu ni meciria matirega kuona amaitu acucu aguka na ni twi murimu wa kinya kuu naguo ukoragwo wi horo murito na ni wega turirikane ati kihinda-ini giki ni turateire andu aingi muno andu akuru aguka aitu aciari aitu na andu aingi muno makoretwo mahurukite ni undu wa murimu uyu wa COVID. Koguo ni wega tuge ni undu wao na ni undu wa matuku meguka tukuhoyo na tugithii thiguku ino andu matigakorwo makiriganirwo haria tumite na mathina maria tuonete na ningi njokere na kuo mundu wothe utoete vaccination ya COVID-19 na ciiko mathibitarĩ-inĩ ta maitu guku guothe Naikuru kuma Njoro guthie Molo guthie kinya Kuresoi na kuria kungi guothe ni tukoretwo kinya tugithi matura-ini gwika community sensitization niguo moke tumathece na ni undu woguo tukiuge ati uria tukoretwo tukiuga jukumu kana responsibility ni ya o mundu kinge na kinge aria mothe makiri nao. Asante sana gavana, twacokia ngatho nyingi muno ni tungienda guthie na mbere ndarora haha kuria kwa 22488 ngakora twina makiria ma SMS 1,000 na 200 ndingihota gukorwo tukiuria ici ciothe no ni tucokagia ngatho muno gavana ati riria twakwihoya ukorwo ukiaraniria na ithuĩ ni witikagira guka waranirie na Kenya handu ya ruma murarie thayu na Naikuru yothe mungirori magokumia. Thank you very much. Asante sana. Ni Governor Lee Kinyanjui na tukwaragia nake hwaine wa umuthi na tukiaraniria ni akorwo kiariria maundu matiganite maundu mavata muno ma bururi witu nigo na muno handu thayu waruma
na ciuria nĩ nyingĩ mũno na ndĩrona ta tũkũrio na kĩmwe na kwoguo nĩ kũhinga tũgũkorwo tũkĩhinga hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra ya Ndurumeni ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni kuma twambĩrĩirie nginya haha twakinya kuga twĩrĩganwo rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki Kakwendera ũtukũ mwega na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mwe hamwe na ithuĩ na tũgacokeria ona andũ othe ana ikuru arĩa makorwo makĩũria ciũria hwainĩ wa ũmũthĩ tukauga asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mwe hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni mũrarie thayũ rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya 98.9 Inoro FM na nĩ ngakorwo na gũkũ studio all Friday thaa 7 tũkorwo twĩna Professor Njoroge na Derito Ihũra o tũkĩruga ciĩgiĩ bũrũri mũrarie thayũ